Thengi muno twacokeria turathina mbere guthereruka na tuna Henry Mwangi o ni agent wa manyumba na tutandithia tiriri rights yaku we ta tenant cia biaha cia kinya ni mundu mari kwagiru ni gweka ni gucitigirira mutiraingira mutirakorwo mugithithana mwene nyumba o ndu mwana agent nake landlord nake ni ha kungikinya gutuike ati no aruga agent wa kinya landlord bwana Mwangi. Yes, agent no adakaria fio de muruge thingere mwana nyumba. Okay, tenant agent arakarite tenant ginya tenant agathi kwi mwene nima ni hakinya handu one atiriri mundu ndiradeithia mathina maria ndina mo ri maria ndiragerera ri hati undu wa tuteithia naguo wamwira ha ni hathuku wamwira o kwi tenant we ma agent uthia ukora mundu ucio arathia kuruma ginya tenant akamaruma kumaruma riu mundu akona atiriri handu tukinya handu rekethi kwi mwene tumwire mundu maria tureka atia turagerera nona nigetha mwene nake agakwĩ kinyari ni hona tenant athi gwicibu nona athi gwicibu shifa wa kumuteithia ri agathi goti-ini direct tondu kindu kia mbere ngurie tenant yu ena right ciake to guthia ati kumurumaga kuu kumuharas kuu no nginya we tenant ukorwo ati agent yu ni arakuharas na maundu maingi na ndaguteithia uri urenda ringi kioro ni kihingire siwage ni we ground twambagiriria ground ukahura siwage ku agent yero ri ona ndangira mwene nona thiko igiri igakinya kundu kuu kwina ciana ni hokoraga tenant ru nioya agetha namba ya mwene plot akamuhurira niweka kwaja hau akweta sijui kieni kihingire taru tugeta nyamu ya sink ni ya hika kana koria bobo ya kiro ni ya hika kana bafu no aguru no kugaramia kuhingura nyamu yo riu ri ke tuhuthire kundu kwina tenant igita single rooms munya single rooms cioro cikoragwo jana bafu ni ciahinga ri ni hotwita mundu wa kuhingura mundu wa kuhingura tondu ciahothiru ni andu aingi at once no mwena ungi wathi wakora atiriri mundu ta wina ringi one bedroom yaku kana two bedroom yaku na kiro yaku ni kiahinga we no agire kugaramia tondu ringi uthire kuria he kindu wikirie tondu kindu kiothe ungikia kindu ta pampers kio no gikuhinga githia ikahinga tondu no mene sponge ithie keka atia ikaiba ikahinga nona indo ta icio ni uko ingi wina mwiritu wa wira uko he kindu ikirie kioro nona tondu ni athura ri kunoga gutwara kindu nja agaikia gathigika ikahinga kiu wagire kugaramia no ici cia cioro cia nja ni tugaramiaga ni undu ungi uriku thini wa nyumba tuge mukombore guno kumenya atayuka nyumba no ni mundu mane maigana ona wagu no ukorwo kimenya one muno makiri taru tuge nyumba ina agent kiro agi ni kumenya ukiingira one ni uria sheria cia agent icio nicio mundu kombori hasa akiingira uria agi no ukorwo agikara te gukwira twambirie ya agreement iyo ni hasa muno ni aroraga sheria icio nicio ciagiye kumuiga kundu kuriku ni uthia kwana atiri ni ndihota kuri nyumba tariki 10 muri cio geka atia akehera ungire kwira hatina thina akaigira ruko mundu wara sheria utaingirite nyumba no tarihite wagirirwo guthoma kwanza nigetha onekana ni ukuhota to uko na agreement igiri no ke mundu fiu okay ni enda nyumba no ndo githungu hena githwairi na hena githungu ndu ni guthoma na githwairi kana thome ya githungu ona sheria ici stiraingirana akura utaweza kama hiyo sitaweza ugatigana nake ni kuri andu magihingisha mundu ta githungu taru tugeteriri oria nyamu yandikitwo ni hari process tutuka ati taru tuge mawakili na tikumagira drama igirira ri head document mange kwandikira na nyingi ginya agreement icio mwandika gutuka ati ni wakili miandikite wakora he kuruta understand no thome kiuga we okira kiuga no akinyita ri agigutaurira ira hena thigithigi agutaurira na undu tofauti undu tucio mungikorwo mukiwetha manake riu ri kira twikitwo muno kambuni-ini yakwa gwithema uko kwa maundu ta macio guo wagirwe we mwenyewe tondu ni kiugo kwire registered ni kindu kia maana muno wagirwe we mwenyewe kwiyandikira kire yaku nigetha igikuha niwe iroho we uri wika tondu agi uthia rigi wetha wakiri no igwe wetha wakiri we mwenyewe ndunamba kumithie thuru nona tondu we baba thake ni mbeca arona kira kiandiko hu nae mwenyewe ndunamenya ndiranyita we ucoke tondu wina agent iri ukaire agent atiriri agreement yakwa ni ya wakiri nona ni ya wakiri matwarire tenant ariku wena kwa mithoma agent nake ri athie matwarire
tenant ucio ri nake okaihuriti aero okay hii ni agreement ihuria ha ndo niguo mekaga ingi nona uraihurithio kindu tathomete ukocerwo ni kuriha nyumba hanini nyumba ikahingo nona igokora urakorwo na maundu marito na tuge atiriri tutakwingirira ati riu wakiri wa agency ena umundu ri watho-ini ri utanahingira nyumba ri jagu no korwo hitukitie nduku iria ifatie kuriha na nduku citacigana okay guthia atiriri otre jugire agreement nyumba ikorwo ndihuritie agreement umenya na uraikarite kuguo ri nduikarite ura kwagirire tona tenant ni moragia kana kwina agreement mundu araihuria kwina tenant moragia ukerwo iho kana tenant ukamwira agent ukamwira riu ri nyumba yagire kuhingwo akiria tariki ya sainire kana mwagirire ukamwira atiriri nyumba yako kuriha mwisho tariki mugwanja nyumba yako kuriha mwisho tariki 10 wakiria hau ukahe penalty nigo nikiro ngiro thiku cigana ona hendu mathia tu guthie nona ndararehoya kagwa ni kana ena gathina twetagia tuna tukamuhe thiku igiri tukona ka mundu ucio ni eguka mundu ucio ndaroka nona ikobidi we umukore riu nyumba yaku ona ndari na respond yothe niho hingagwo ona ndarehoya tariki ni ithirire ndararia akirete uguo ruthio kahinga agagwetha tani turagia atiriri urahingira nyumba niki nano murimo nemetwo ni kuriha ni dina deposit riu ri na njira tenant kaingi amenye deposit ti part ya rent deposit yaku ikwe kurugamiria nyumba iyo in case of anything ni ukara ringi ukigwa nyumba ringi mundu ucio nyumba ni irahire nona heindo igathia gwa atiga mucuma nyumba iyo irahia rangi ucio mundu macio mothe meguthondekwo niki ni deposit yaku ko deposit yaku ikorwo in case na ni hoyo akondo na thukia nyumba nduneka mundu mothe moru thini wa nyumba iyo niki ucokagerio deposit ko ikorwo kando muno na rent na he undu ngiuka gutuike ati deposit ndacoke yothe ingima kwenda macoke ingima mundu ucio kire nyumba iyo ri urwa muneire uramikora o tondu kwengi mokaga ringi ugakora mundu ucio ri ekirite curtain ile atumia muno meka curtain cia ruthingo guothe nona umenye mundu ucio na curtain ona ikirite mwaka na miaka 3 ri tondu athia acenjia giti agacenjia curtain riu nyumba ona kiuma yumaga ire otheru go uria riu na kindu ringi ungikora githukite ndio tasoketi ni kindu kinini muno deposit haria ya thitima ile iharia ni erugamagira deposit ya kanyumba agacoka yothe in full mawatho ma nyumba ri ni makoragwo magitofautia kuringana na haria nyumba ri acha tuge tetarura ati ndiraikara Kayore ndoka umoja mawatho mu tofauti acha agreement no area agreement no area handu icenjagia ni mirihire ya nyumba rent riu rent hau no icenjagiria hau tondu kwira gwatiriri ni twagire kuramia ku balance tondu wakora ringi ri mundu uyu ri mushara wake ariho nyumba tariki 7 na no mwira arihe nyumba tariki 5 na we mwenye tondu naruta wira ucio ndurihagwo tariki 5 nona we agent ndurihagwo nyumba tariki 5 umenye we mwenyewe ndurihagwo tariki 5 koguo na tenant kumwira arihe nyumba tariki 5 ri reke twarie ma ndagi ni impossible na ni hona twarika tenant ri nyumba ni tariki 5 nginya tariki 7 kana tariki 7 nginya tariki 10 no itigakire 10 tondu hau othe mako marihitwo reke juria kiuria kia muthemba ungijuria tiriri nyino nyingire nyumba tuigwene na ona agent ha agreement ni ri ni wandikite ndikanakirie mweri 10 no ngure ni ri ndiko mweri 15 tondu taru he mundu twaragia na kanjirie we aikuringirie wira kambuni njeru aingirie mweri 15 Edward wedare ha gutaria ari ha mweri 15 icio ingirire wira no njuke nyingira nyumba yaku tuiguane ati nyumba yaku ndiko ha mweri 15 guthia atiriri ni kiuria kiega tenant ni okaga kakwira atiriri na ni maona kile payslip yake mundu ucio ari ha tariki 15 oya umuoyaga ugeta landlord mwekara office-ini ukamwira nona ko kihuria agreement yake ri date yake ari kwa hau iguru na ndakiragia ni ukumuigua tondu nduge musikumirira ati he ni nyumba yako tariki 5 na 15 ni rona ari hago tariki 15 ko mundu ucio ri ni witaga landlord agoka kamwira mundu hana na by the ngina ni ari agorwo na landlord ni andu akuigua wa mwira ndu akaigua nona matirakuhana acio nawe ni ararwa nginya tenant ucio nona nikora ngurire tenant ni akuhuragira nginya thimu akura thimu akwira mwangi ulipotelea wapi tumekumisi sana nona niki ni mundu munekatira tenant nduramatengeria muno landlord muraikara wega uguo
ni maundu mariku riu nawe wagirwo no make sure mundu ingira nyumba undu no ndakaga riu kindu kia mbere ni ta agent mutaratara uria fuataga kindu kia mbere ati kindu tenant njui ndakaga ni kia njega torwagire ukia mundu ucio muno kaundu gothe kaumira gatari kega either ni mai gutari kana ni ki gutari akwira he andu thitima ni ngiri ciagwa kundu kwa socket breaker thitima ni ciagwa direct wagi he fundi utomaga kundu kuriku na wita agent no gikona fundi waku ati thitima ciathuka eko mai mekatia eko atisuri karo kimarora na he nguri from the word go to ginya ati ri warogota besha ni gureka atia ni guratengera ku origo warikia ni uguo ndukoneka ringi riu menye broti yo maundu mari thukaga magathuka ginya kinya handu rio nake akona kai broti yakwa yathukire atia no ni agent ureka atia utarora andu wega ona warikia kurogota rent kana bank slips no wagire gukara ugithiaga ku o gucera tu kwa bata ku gathi cioro-ini ukarora ona haya na ha gitioro gikiri ni kiuma ni mirango nona mundu magito nginya tidio kihurira radio thimu tondu rigie kuraihu credit ire wa mutumira no kwaria ri kiria agency ya murango ni cigi 40 nona uracigi agency yo hurira riu ri nona mahinda maitu marorete guthie no gwihoka nitukuge kahinda kangi na twage kahinda kangi ngenda tuire atiriri bata wa mwene nyumba ukorwo na agent ni uriku bata wa mukombori nyumba gwetha nyumba ina agent ni uriku kana ni kifati kumuguciriria niguo auga ni ndirenda nyendaga nyumba ina agent gwihoka mau ni maundu nitukorwo tukiga kahinda kangi twoka twariiririe maundu mau riu thari ndenda rora kamera iria wire muroreri kiugo kia mwisho no mwire afati gwikara nyumba atia niguo akorwo ena thayu na undu mona gwitura no ria mundu angigubatara gikunyita mwirori wakwa kindu kia mbere ngikwira kana ingigutara ni thiini ria ukomborete nyumba yaku wona tumathina menyithia landlord menyithia agent waku na nigetha mukahota gukorwo mwikaite na mutaratara uria wagirire na ningi ungenda kunyona wita landlord ungenda kunyona office yakwa main haria Huruma CD opposite CDF ndina bana nenda office nene hau na ndetaga Maxwell Properties Limited de registered na ungenda namba yakwa ni 0725855792 nigucokera ringi 0725855792 na kondu kanini nyongera kondu kanini wita landlord ni ndeta kambuni Henry ndutaga na kambuni ya Maxwell Properties Limited ungihe nyumba yaku ngurihirie ni nyendaga mbeca ciaku cigathi account-ini yaku ndarikia wira ukandiha hau ni hega tio kamba kwira ugacoka ni nyendaga mundu akamba tenant yothe nyendaga maikia bia kwa account ya mwene plot ndarikia kurihia ngera mwene ndarikia akandiha no tikwira cia kaisari thank you wirori ni wakiigua ati kwaja hau inyumwe na nyumba ni maigua ndeto yo ati kiwabi oriho ucoke orihe agent ndira kuigua agent ucio tondu ara ndiraga nao ni mandoraga bruto na ngaicokeria ngatho ma Henry Mangi ni gukira kwariria we mukombori wa nyumba na we na nyumba kiria uria kana uria mufati ukorwo muikara nyumba na niguo tutigirire ati ni tuikara nyumba ici twina thayu tondu gutire mundu ukiiganagia we waka nyumba ni urabatara mukombori na we mukombori no agibatara nyumba iyo na ke mwene ni agibatara mundu rimwe yagira mbeca icio niguo atigirire ati tondu aigire nyumba ita biashara na ikorwo akigacira hau no twakorwo tugitirihira ngihoka no ateithika ngai gucokeria ngatho mundu wa gutuhe mahinda maku matumaku undu mona maitho maku na nginya muthenya wa rucio ngai enda urimie gukumia na eku wikarite ri wikare na thayu. Thank you so much.